we Ndama nitaraherekia Karangũ na angĩkorwo kũrĩ na mundu uronekana gukenio ni muturire mweru wa Triza mamake Mũraya ni Ndama hanite ta mundu urakoretwo akihoya Triza ahote gukorwo akihatura kuona Ndama na Karangũ marari na urata wa ihinda na koguo kwena uhotekeku ni arakoretwo akiona mauritu maria Triza arageragerio kihiko-ini kiao ni Karangũ na arakorwo akihota kwiyengutia. Ndama ni aumbura mibango yake na Triza no before ngunengererie ndeto icio makiria etekire gu turn on notification yaku na gu subscribe niguo hingo ciothe twa post video ugakorokirwa mbere gukinyirwo. Ndama arerire Karangũ we ndakumwagira itio no Carol Kim ni kindu hatari kuri we kuria nginyagia Ndama aretire Carol Kim Mũraya. Ndama ni aronekana kugeria guthondeka urata mweru na Triza mamake Mũraya kuona recently makoretwo makiaraniria muno guku nenda-ini na nginyagia Ndama agakorwo agitaga Triza muno. Ucamba wa Triza wa kwiyengutania na kwanika mauritu maria arakoretwo akigererio kihiko-ini ni Karangũ ni maundu maronekana gukenia Ndama muno na umuthi Ndama acoka gutag Triza akimwira amwire kuria magucera tondu kana gake gatirenda gutinda mucii no we ndari na gwa guthie. Huyu mtoto ni kama amejua ni weekend, nasikia tuka sauti amka twende na sasa hiyo sina form. Ambieni Triza mamake Mũraya anipe form at least leo atulie. Akiandika miario iyo kuona Triza ni akoretwo akinyagia ndeto nyingi muno cikigie maria Karangũ amwikaga. Ndeto ironekana gukorwo igikenia Ndama makiria ni undu wa ucamba uyu mweru wa Triza. Ndama au kabere akoretwo akioha thabari nyingi muno iria cionekanaga guku nenda-ini makiria na Kiengei na Karangũ, na rĩrĩa mahĩtanirie na Kiengei ndakorirwo akĩiga Karangũ thĩ na makoretwo makioha thabari icio hamwe. Na rĩu kumana na ũrĩa maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere gatagati wa Karangũ na Carol Kim, Ndama nĩ aronekana kwĩyengutania biũ na Karangũ ta marĩa marakorirwo makiumburanio nĩ Gĩthaiga wa Cai, na rĩu akonekana ta arahe Triza support na agakorwo akionekana ta arathi na mbere na gukumbatĩria Triza nginyagia na mawĩra make. Ndiũĩ we ũreciria nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmĩte Ndama akorwo akinyitĩrĩra Triza na njĩra ĩno. Hĩtĩkĩra gũkorwo gĩ turn on notification yaku na gu subscribe nĩguo hingo ciothe twa post video ugakorwo kĩrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Tucemanie na wa next one.